Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya araika nene nĩo Mikaeli, Rafaeli na Gafurieli. Gĩthomo kĩa mbere kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 kinya 12. Na rĩrĩ nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo. No ndamathia ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩgĩikio nja. Nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana Shaitani, ũrĩa ũhenagia andũ a thĩ yothe. Yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩra kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩonanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, ona akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrarũgamaga mbere ya Ngai witũ, agacukaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Nĩaingatĩtwo kuma igũrũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩmamũtoretie na thakame ya gatũrũme ona ũira wayo, amu matigana kwĩenda no meheanire o nginya gũkua. We igũrũ gĩkene, ona inyuĩ mũtũraga kuo kenai. We thĩ na iria kaĩ mwĩthĩna-inĩ. Ngoma nĩaikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ ena marakara maingĩ, amu nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Kũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku theru ĩrĩ, ngoce rĩtwa rĩaku. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, tondũ nĩwonanĩtie atĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩnene, ona maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire nĩwanjĩtĩkire na ũkĩnyongerera hinya. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Athamaki othe a thĩ nĩmagakũgoca Mwathani, tondũ nĩmaiguĩte maũndũ marĩa wĩranĩire. Ningĩ nĩmakagana ciĩko iria we wĩkĩte, ona magane ũrĩa riri waku wĩ mũnene. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:47 nginya 51. Rĩrĩa Yesu onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩ, onei Mũisiraeli kũna, ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkuonete ona rĩrĩa uma rungu rwa mũkũyũ Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, we nĩwe Mũrũ wa Ngai, na nĩwe Mũthamaki wa Isiraeli. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ? Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcoka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩmũkona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika makambataga na magaikũrũkaga me igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Araika nĩ ciũmbe cia Ngai na nĩ magayanĩtio na wĩra ũrĩa marutaga magĩtungatĩra Ngai na magĩtungatĩra andũ. Nĩ kũrĩ araika anene, araika athani, araika arangĩri, araika aikarĩri itĩ na angĩ aingĩ matangĩtarĩka mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũthamaki. Ũmũthĩ tũraririkana araika atatũ anene na ũnene wao umanĩte na wĩra ũrĩa marutire na marutaga. Mũraika Mikaeli, ũrĩa rĩtwa rĩake rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga nũũ ũhana ta Ngai. Na nĩtũĩ gũtirĩ ũhana ta Ngai. Thĩinĩ wa maandĩko matheru, mũraika Mikaeli onanĩtio ta mũgitĩri na mũrũi mbara akĩrũĩra andũ a Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 yugĩte atĩ mũraika Mikaeli nĩ akonekana mũrangĩri wa andũ a Ngai. Na ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩkoiga atĩ Mikaeli na mbũtũ yake ya araika nĩo mahũranire na Shaitani na araika arĩa oru makĩmarutũrũra kuma ikenero. Ũngĩthoma kũguũrĩrio 12. Nake mũraika Rafaeli, ũrĩa rĩtwa rĩake riugĩte Ngai mũhonania kana ndawa ya Ngai, agwetetwo ibuku-inĩ rĩa Tobit. Ũngĩthoma 10, 11 na 12, rĩrĩa ahonirie Tobit ũrĩa worĩte maitho. Na ningĩ nĩ atwaranĩte na Tobias mũrũ wa Tobit hĩndĩ ĩrĩa athiĩte rũgendo. Nake mũraika Gaburieli, rĩtwa rĩake rĩrĩa riugĩte Ngai nĩwe hinya wakwa kana hinya wa Ngai. Thĩinĩ wa maandĩko matheru, mũraika Gaburieli nĩwe watũmirwo kwĩ Danieli akamũtaũrĩre cioneki iria onaga. Ũngĩthoma ibuku rĩa Danieli 8 na 9. Na thĩinĩ wa Injili ya Luka 1, Gaburieli nĩwe watũmirwo gwĩ Zakaria akamwĩre atĩ mena mũtumia wake Elizabeth nĩmekũrathimwo na mwana wa kahĩĩ ũrĩa magatua Johana. Gaburieli nĩ acokirie agĩtũmwo kwĩ Mariamu akamwĩre atĩ Ngai nĩ amũthurĩte atuĩke nyina wa mũhonokia. Gaburieli no tũmwĩte mũmemerekia wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Na kwa ũguo tũgĩkũngũĩra na tũkĩririkana araika aya, tũrakũngũĩra mawĩko ma Ngai na wendo na ũmenyereri wake mũingĩ kũrĩ ithuĩ kũgerera araika arĩa ombire. Ngai nĩ atũrũmbũyagia atũmĩrĩte araika ake. Na o ta ũrĩa araika mathikagĩra Ngai, tũrogĩtĩkĩra ona ithuĩ gũtũmĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa angĩenda kwa ũkumio wa rĩtwa rĩake. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũrĩ ithuĩ. Reke ngoro ciitũ itumatumage mũthenya na ũtukũ nĩ kũmenya atĩ nĩ ũigĩte araika mbere itũ mahinda mothe. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kieshwe.